Tũkera Ngai nĩ wega nĩũndũ wa gũtwarahũra. Tũgacokia ngatho nĩũndũ wa kĩheo kĩa wĩra, kĩheo kĩa muoyo na iheo iria ciothe Ngai atũhete, nginya cia family na cia mũthikĩrĩria. Harĩa hothe mwĩroreri tũkaiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na ndacenjagia. Good, no guo nĩguo ari. Ũguo nĩguo ari. Ngai ndũkaige atĩ Ngai wĩra tiwe Ngai wa ũmũthĩ. No we na arĩ o gĩtĩ-inĩ ndeherete nĩguo. Na no we warĩ kuo hĩndĩ ya Nuhu. Na no yo rekuo. Na no yo gakorwo kuo hĩndĩ ya ithuĩ twĩ legends, ithuĩ twĩ ancestors. No yo gakorwo kuo. No yo gakorwo kuo na ndagacenjia. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa wa bata tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩ kũhingia marĩa atwathĩte twĩke. Nĩguo. Tũngĩhota kũmahingia rĩ, mothe rĩ, ai Njoroge kaĩ tũtagakena twathi kũrĩa ikenero. Very good. Rĩu rĩ. Tũgo telepathy. Rĩu rĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩrĩ ngathĩti-inĩ. Na wa mbere nĩ kũkwĩra o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona nĩ atĩ president wa kũrĩa bũrũri wa Tanzania rĩ, mũndũ gwĩtwo Samia Suluhu Hassan anajiri humu nchini. Ni aroko mũthĩ madam kana mama Samia Suluhu toguo agweta na he maũndũ marĩa agĩtanyĩtwo gwĩka oka. Tarĩu mũthĩ nĩ akinya nĩ agũkagua guard of honor gĩtĩo kĩnene mũno haha thingira-inĩ wa iregi. Koguo icio no nginya tũrĩcigua mĩcinga 21 nĩ kũrathũkio ya kũmũhe gĩtĩo rĩta mũtongoria wa bũrũri tũhakaine wa Tanzania. Thutha ũcio nĩ agũcoka macire na kana magena mũcemanio na President Uhuru Kenyatta marie maũndũ megiĩ mabũrũri maya merĩ, ũhoro wĩgiĩ biacara, ũrũmwe, ũiguano wa Kenya na Tanzania, maũndũ ma mũthemba ũcio. Hwaĩ-inĩ rĩ nĩ rũciũ nĩ ũmũthĩ ndona mandĩkĩte rũciũ nĩ ngũkwĩra ciaguo. Haya, hwaĩ-inĩ rĩ, hwaĩ-inĩ nĩ agũthondekerwo iruga state dinner. Okay. Nĩ gũkorwo na iruga kũrĩa State House rĩa gũkĩamũkĩra mũgeni. Rũciũ naguo nĩguo ngathĩti ĩroiga rĩ, nĩguo agakorwo akĩarĩria mbunge citũ cierĩ, mbunge ya Senate na mbunge ĩno ĩngĩ mũthenya wa rũciũ, akĩmahe ũhoro ũkĩgiĩ mabũrũri maya maitũ merĩ. Kwa hivyo ataandaliwa karamu ya chajio. Chajio ni ndio cia hwaĩ-inĩ. Chajio kana citagwo atia dina ĩtagwo atia na gĩthweri, mũndũ ũkĩũĩ gĩthweri, arimũ a gĩthweri na ingĩ mũno megũtũteithĩrĩria. Dina kana sapa ĩtagwo atia na gĩthweri, Kiswahili sanifu ndio ni chajio. Eno ireto state dinner ti sapa. Dinner tofauti ya dinner na sapa. Dinner ni state dinner. Tofauti ya dinner rĩ, sapa ĩrĩagwo na moko. Dinner sapa nĩ gatukanĩrio ngima na nyeni. Rĩu niĩ hwaĩ ndĩrarĩire sapa, tondũ ndĩrarĩire ngima na nyeni na ĩgagĩkĩrwo gakuota. Ĩyo nĩ sapa. Rĩu nĩ sapa. No harĩa ũrareherwo gathubu na ũrehagĩrwo na mwena ũrĩkũ? Charles Gaku nĩ ũkareherwo gathubu, ũkamba ũkanyua gathubu na gakeki, ũkareherwo ũguo kahora na ĩrĩagwo ta ithaa rĩmwe. Kwa hivyo Kenya rais wa Tanzania ataandaliwa ni dina. Ni dina, sio sapa. Ndio cia hwaĩ-inĩ. Sapa nĩ gĩtheri gĩa kũrũgarũgia ũguo ũkarĩa na moko gathiĩ. No kaheo cai hau. Rĩu haha nĩ ũkorwo wĩkĩrĩirwo gathubu 3 course kana 5 course na tũgakĩmwĩra karibu sana humu nchini. Nĩ kĩkĩra tũma ngathĩti ũrie why it is a big deal. Karibu Kenya. Hena itũmi nyingĩ. Wa mbere nĩ ũyũ ũrĩa ũrarĩ kuo John Pombe Magufuli nĩ arathondekete ta tũrĩ ũthũ. Hena karũmena gatarĩ kega. Rĩu nĩ aroka gũthondeka ũndũ ũcio kuonania tũtikona rũmena na bũrũri wa Tanzania. Tanzania ti rĩmwe ti merĩ moete indo citũ. Ti rĩmwe ti merĩ maregete andũ a Kenya makaruta wĩra kwao. Rĩu oka mama Suluhu rĩ nĩ aratanya maũndũ macio mothe nĩ ekũmarũnga na bũrũri wa Kenya na Tanzania nĩ tũgũcokia ndũgũ ĩrĩa ya tene. Kĩndũ kĩngĩ nĩ tweterere indo nĩ ikũgĩa goro. Mugate nĩ ũkũgĩa goro. Mũndũ ũrenda kũgũra nduthi. Mũndũ ũrenda kũgũra indo cia kũgĩra ici cia megemio cia mĩgathĩ. Na indo ici na bag citagwo bangiri kana citagwo ndũ. Ũguo nĩ jewelry icio. Haya, andũ arĩa mekaga betting, andũ a kũigĩrĩra nĩ gũkorwo na goro. Hena temo tutagwo nicotine pouches. Nicotine pouches tuko tuhana tari gakoga tari gathigara no nekanya mungiri ungenyua ungikia kanwe ona nitukuongererwo igoti. No ruhara hama kia nikuigwa mugate ni ukuongererwo ate mugate ni ugukorwo na goro. Arafu nducio ngidona utari mwega ri ni ati harari na curfew, police curfew road block ni ratimire kana gakue ko
hau tathoma hau iguru pio ni ndona no hatiretwo niko page 3 reke tuthi page 3 tuone hanini tondu ucio ni horo munene muno mwana ndagire gukua ni undu wa thirikari gwikira curfew niko kana kau family ni kuria gucia ni kuria kiroka ni mwana wa Nyamira county kana gagitwaro thibitari maraigwo maratwara kana gakao thibitari maraikario road block ni ndeka 40 na kana era emergency ni kana ka mieri ena kama we no wetwo na tihiukagirwo anytime mundu othe wina kana kanini ta muciari ni kana taike muno igwe ukakahutio ni taifati no ifati ni kana thaburia hiyo ikarugio riu kagia gutoro thitari hau nige gukua ruga kakara ikaririo ndagika mundu wa taxi arageririe kwira thigari icio atiriri ni tamaka ndatwara mwana thitari na gukomboro ndakomboro thigari irarega sio the nation to the nation standard sio tati cirio gatheti-inĩ cia Daily Nation na The Standard na ndeto cia kiama kia ODM ODM riu kuhana riri nguga atia kwina nene mbe cia mwaki kuna mugayukano munene muno kiama-inĩ kia ODM kuratuika senator wa Siaya James Orengo ena kambe yake aratongoria aya kuna kambe ingi iratongorio ni Junet Mohammed niwe director wa ithurano kwina kambe ya chairman Johnny Badi kwina kambe irenda Raila aritaida karugame giti gia president kwa ODM kwina kambe irefanga kunegotiate na Raila nigetha mamu support nigetha tuka president akamaheke ODM ino kwina kambe nyingi muno cikia maine giki kina ukuru wa miaka 16 kia ODM na riu kuratuika senator James Orengo niwe gathukia na kuratuika atiriu ni ajite kuhe ritwa ria rihego ngui kenda kuragwo no na ngui kenda kuhura ngui ri wabagia komisariria mahitia no harero atia akin to giving a dog a bad name before hanging it kuratuka Orengo tiga githungu flawless githungu kiingia na kiori ni guthukia thukagia maundu ma ODM akorio atiriri ithungu ici ciaku ri waciguria kuna atongoria a Kenya ni githungu kiriko ki flawless Mzee Jomo Kenyatta aragia ni statement yandikitwo ugo ni tukumithoma akero ithungu icio nyingi ri urahuthira guthukia kiama kia ODM na kwenda kuharagania BBI kema kia ODM kina mathina tona kema kia Jubilee kiracamanagia muthenya wa ira nigetha kiarĩrĩrio rage kuingata unda matina iguana nao koguo na kule kwa Jubilee ni maragire kuiguana ama makiuga ni guteanga kahinda ama makiuga ati iyo ni distraction ati ni kugirĩrĩria rĩrĩ to focus na maundu maria me mabata na tuguko tukirora uhoro cio wake na kema kia Jubilee kenda kuingata kema kia unda ona kugutina hotekeka muthenya wa ira aya mugeni witu ithaa ria mbere ni mheshimiwa John Kenywa senator wa guthurwo kuria Laikipia nege ukatucire cia uteti na turore ona ndeto cia county ya Laikipia na na nigukorwo na njamba ya kumakuria irimaga kuria Nyahururu itagwo Timothy Murage na tukorwo tukithomithia uhoro wa kurima irio citagwo cia grafting nona kama uhoro wa muciarithanio nuko kamuti gako kanyithania na gaka kangi uhoro wa maundu maria indo iria ikuraga na ihenya cingiendio na ihenya ta itunguru maundu ta macio na makiri itunguru cia macaki tukorwo na mundu cio itagwo Timothy Murage ukona kiuria ogethe kingi uhoro wa urimi kana ungenda kwanjiriria urimi twandikire kiuria namba o tene namba ya SMS ni 22488 aya select niwega muno ni ndwa guthina mbere guikarania na ithio ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi rito ria kwa ni Njoroge wa Githinji ni gututhukite ndugamano gatagatĩ ka ategi aria mena marua na aruna ao aria matari namo iria-ini ria Naivasha makiorotana ni undu wa utegi utari na kihariro na uthukangia wa indo cia gutega aria mari na marua matafanitie mururungano makiorota maafitha a borithi ni tondu wa kugondera wira-ini na kumagitira na wa kugondera wira-ini wa kumagitira na kweheria andu aria matari rutha rwa watho gukorwo iria-ini uhoro turaheo ni marikito wa mohoro gwitwo Wambui wa Macharia Farafaraini ya Moi South Lake mwena wa Naivasha maafitha borithi makigeria kuhoreria ategi a thamaki aria matafanetie mururungano ategi aya marokire kuhinga barabara ino na mahiga makienda thirikari ya kaunti ya Naikuru yethe kihonia kia ngucanio iria ikoretwo iria-ini riu gatagati ga ategi a thamaki aria kuratuika mari na marua na aria matari. Kwa hizi ziwa tunataka kila mtu apate riziki yake bila ya kupigwa na bila ya kuatakiwa. Security haiko kwa ile kwa sai.
ukienda kutega nyavu yako au utapata. Kwa hivyo tunataka usalama iwekwe ya kutosha. Thina wao munene ni uria marokire gukora neti ciao cia wira itinangitio na ingi ikaiyo wira uria marekwa urutirwo mathaini ma utuku ni gikundi kiria gitari na marua ma gutega thamaki iria-ini riu. Wavuvi wameenda kwa maji, hawajapata nyavu, hawajapata samaki, wamepata zote zimefurugwa. Unapata mwenye hajapata nyavu anapata zimekatwa. Ene tutaru na neti ici marauga wira wao werekeire guthira kuona anake aingĩ arĩa makoretwo makihe wira wa kuingira iria-ini na gutega ni maretigira tondu wa gutharikirwo ni gikundi giki. Wakati wewe umeajiriwa tu umepewa neti na mwenye boat uende ufanye kazi yako, unafika huko na kupatana na changamoto, unakatwa mapanga na wavuvi haramu wale. Tukiangalia sisi hizi boti zenye unaona ziko na namba ni boti karibu 100 na kitu kwa bahari, lakini zenye hazina namba ni mingi zaidi. Na riu marenda ruhonge rwa utegi wa thamaki kaunti-ini ya Naikuru rumurike mathina maingi maria marigicĩirie aria mararuta wira wao iria-ini riri. Serikali ya inataka ione hii bahari kama imeanguka. Tumeenda mpaka kwa ofisi ya governor, hatusikiki. Tunaweza enda wapi? Tunataka lasting solution kwa hii rampant stealing of nets, ukatwa ya nyavu. Kiumia kihituku munini wa komishona mwena wa Naivasha Mutua Kisili ni anireire mugururio uria uratabanio iria-ini riu wa gwethana na gikundi giki kumana na makaya maria makoretwo makiamukira. Girifo Tera, Inoro TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na nĩ wega mũno Wambui wa Macharia. Mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua augĩte atĩ thutha wa kũrĩkia kũiguithanĩria ũrĩa makanyita guoko munini wa president mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire ikinya rĩu rĩngĩ rĩgũkorwo rĩrĩ gũthiũrũrũka icigo-inĩ ciothe cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kwendia mĩto yake. No na kũrĩ ũguo mũbango nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ gavana Mwangi wa Iria wa Murang'a na mũmbunge wa Gũthukio Maina Kamanda arĩa maugĩte atĩ he maũndũ matarĩ maringithie marĩa magĩrĩire kwarahũra ũtonga wa gĩtarũ gĩkĩ na nĩmo magĩrĩire gũkorwo bakima mutongoria o wothe toro ĩndĩ gĩthurano. Wairwa Nyambura arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũiguithanio wa Masai Mara gatagatĩ ka munini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto na gĩcunjĩ gĩa atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ warĩire kĩharo gĩa atongoria ya gũthiũrũrũka ituri-inĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ gũithĩranĩria mũingĩ ũiguithanio wao na kũhũrĩra ndebe tigiti wa munini wa president mbĩtĩka-inĩ ya president gĩthurano-inĩ twerekeire. Tondũ nĩ arenda onake gũcenjia maũndũ ũrĩa mathiaga, mbeca itige kũrutwo na kũrĩa igũrũ igĩkũrũkaga thĩ tondũ itikinyaga thĩ. Arenda mbeca ciĩkĩrwo na gũkũ thĩ ciambatĩte na gũkũ igũrũ. Ona kũrĩ o ũguo mũbango ũyũ nĩ ũnyũrũrĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa maugĩte atĩ mwaho wa Ruto ndũrĩ na rũtha rwa kũhũrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ thũgũrĩ o yothe ya ũteti, tondũ aingĩ ao marerwo mareka ũguo na mwĩyendo na angĩ magekũĩrwo atĩ marenda kũhe mĩhũmũ ya muoyo mĩtũrĩre yao ya ũteti. Ona okorwo nĩ gũgakorwo na kundu kora negotiate tumutigithie nyuothe muka negotiate kundu negotiation ire gakorwo hore tukimandate president na nitwahitukirie ati ona gugituka ni urauma ri gate kau kangithii uikare na andu aya mukoragwo na oi wone gate gaitu ni kariku aria angi maroka ha gatagati ku form twa matwao ati twaguka ati nigetha magahota ku negotiate na tuo na nĩ twa matu ona mageragia kurugama na tuo makagona ite. Taru kura ndo maugaga metaga ciama iria ingitwama ndukariganirwo atiriri gutiri kiama kingitika kiama kigachiru kia bũrũri mugima na githurano kimwe. Okay. Na nikio ronire Jubilee yagwa tondu no mareciregia atiriri ati gwaka kiama ri ni kurehe andu hamwe na kumatukania hamwe. It is a process, ni thabarĩ ya gũthio. Minister wa Ũkui James Macharia augĩte hatirĩ na thĩna andũ makĩgomana tondũ onake aũmbũrĩte atĩ nĩarega kũgomithania atongoria karondo wa gĩtarũ gĩkĩ. Ona kũrĩ o ũguo Macharia atĩtĩrithĩtie atĩ araumũkanwo na atongoria amwe nĩ ũndũ wa itũmi ciao cia kũgomana na nyitĩrĩire atĩ mũcemanio o wothe kahinda-inĩ gaka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ wa gũtirĩrĩra na gũtindĩka ndereti ya ũtonga wa bũrũri ũgayanwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Tuna matanya ati gwikinya mweri wa July August referendum yeku nikahituka kuma hau ni mukondo wa mwisho uria gutotwara nginyagia August 2022 mundu riu ecaririe kira agecariria thutha ucio. Watu wasione kama kuna mambo hapa. Hii ni siasa kidogo. Siasa kubwa inakuja 2022. Hii ya
hii ya tofauti ya ndio na laana ndio itakuja nyingine sasa ya watu kujitokeza wao kupigiwa kula. Na no urathie ukona andu amwe marathi marumiririre makauga atiri uyu niwe mwega angikorwo riu ni arauga riu tutikagairwo kire gitukonie ri magituka nio mathana kama tungika itiva de tungikira matigane na ithuĩ twarie na mundu na tukwenda na tutiramagiria kwaria na mundu wao o maigue mundu ria maraigua niwe urakenia ngoro ciao. Atongoria aria maranyita mbaru itanya ria gucenjia watho rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI manyitirire ati rucio rwagema ruhocetio hari mendekithia maya na magateterithia ati magirire gutiririrwo na njira ciothe. Indi aria maranyita mbaru munini wa president mehitite ati bunge-ini no makamaguithia. Riu ithe no rikare hatukihuranira uhoro wa ruriri turachiririra ki niki tukaheo tugikinya haria muico ni tutiebangire tutire na uria twarikanire nyumba gutire mundu ratuhe gitio tondu andu othe maraturora haria kanyoni kevari tigakininira guoya kia muico ri ndereti no yothe turaria BBI ri ndereti no yothe turoria kira tukaheo ri kirima igaciara mbea. Na hapa hakuna mambo ya watu ati kusema kieleweke kistoeleweke sijui tanga sijui manga. Hakuna mambo kama hiyo hapa. Wewe chukua msimamo wako. Uchukue msimamo wako, wewe umalize na msimamo wako. Abunge aria mehandite thutha wa itanya ria gucenjia watho marenda bunge hanyukie mutaratara wa kuricukira miti niguo rithie rigatuirwo cira ni muingi na maroiga ati mubango wao ngeithirana maheo ma BBI makanyitithania gemo na makiria na makongerera ati muthia-ini gitaru giki no rito wakio wa kura milioni makiria ma 7 gitigakorwo gikinyitwo migwate thuguri-ini o yothe oteti. Ngiributira Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tumpongeze kwa makofi Mheshimiwa Rais. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ya komishoni ya motungata ma igoti nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya gwetha mũcirithania wa igoti itũgĩru ithenya rĩrĩa rĩranyoterwo nĩ andũ 7. Acirithania Said Chitembwe na Marete Njagi nio marathorimirwo mari a mbere na maretekaniria he bata kuongerera namba ya acirithania a igoti riu niguo gukinyaniria motungata ma na ihenya. Gathoni wa Jihia no na riboti na makiria. Said Chitembwe akinyite mbere ya komishoni ino rita ria keri thutha wake kwaga kuhituka gikiro-ini kia munene wa ruhonge rwa igoti ari na witikio ati ugi wake wa miaka 29 ruhonge-ini rwa igoti ni uguteithiriria kurehe mogaruruku igoti-ini itugiru. And I will work very hard to ensure that we hear those cases real time as they are filed. If it's an election petition, that one it's controlled by statutory provisions. But if it's any ordinary case, we have to hear it as fast as we can. Chitembwe uria ureganite na itua ria gukanja moimirira ma githurano kia mwaka wa 2017 augete he bata acirithania othe 7 makaheana itua ria ukiumbe niguo akenya magataũkwo wega matua ma bata ma igoti itugiru. There is that need of giving way and relooking into your position, also relooking into each other's positions, so that by the end of the day you also understand where the others stand. Your Honor, now I will request the Honorable Judge Wasame to ask his questions. Judge, I wish you well. I have no questions for you. No. You must ask one or two, please. You and me, make this place happy. Why would you want to back out? Mwena-ini wake mucirithania Marete Njagi uria ucokete giikaro-ini giki rita ria keri etikitie kuongerera namba ya acirithania igoti itugiru kuma 7 nginya 9 niguo guteithiriria kuhiuhia mutaratara wa gukinyira kihoto. It makes a lot of sense. The situation we have now is impractical, if not impossible. It's a do or die situation. This is a very, very, very sensible, proposal that the Supreme Court firstly be improved by 2 other members or 2 other judges, and maybe in the future we can even move up to 11. Oho Marete eranire wona yukia mweke uyu ekuhuthira ugi wake wa ihinda iraya kwagirithia mirutire ya wira ya aruti a wira ruhonge rwa igoti na kurehe anja ihingica iria igumeire igoti riri. We've been in this game, the game of the law,
and we've learned the ropes. So you will not be able to say that, or we cannot say that because you've been your own boss, etc., you are not superb or fit for this kind of a position. When you have the know-how, when you have the exposure. Muthenya wa keri, mucirithania Nduma Nderi na Dagitari Patrick Lumumba nio makagĩana gĩathĩ na JSC. Ngirifotra Inoro TV, Jitawwo Gathoni Wajihia. Nega muno Gathoni Wajihia ni ndo ripoti ya kutabatukire tugicokereria ni kumenya ciĩgiĩ ũhoro wa icera rĩa president wa kuma bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu na gukorwo gikinya guku ithaa rĩa 3 ni gukorwo kwina twĩkũrehera igongona riu na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũgũndũ gaikare haraya no ni ngombo ũkĩmenyithia ũhoro wĩgiĩ icera riu na nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩetererwo nĩ aikari a mabũrũri maya merĩ wa Tanzania na bũrũri wa Kenya no nĩ thutha wa kahinda kanini twamba gũikĩria. Nega muno natogo dakoro dagũtarĩria neti president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nĩerĩgĩrĩirwo gũcera gũkũ bũrũri-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Icera rĩake rĩkĩoneka gũkua ndũmĩrĩri ya bata kũrĩ bũrũri wa Kenya na makĩria harĩ kũrũmia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ. Suluhu erĩgĩrĩirwo gũkinya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA thaa 3 cia rũcinĩ wa mũira erekeire thingira-inĩ wa iregi gũtũngana na president Uhuru Kenyatta. Thutha ũcio erĩgĩrĩirwo kũgĩa na cikaro na atongoria na ikundi cia atumia hamwe na mbunge cierĩ mũthenya wa rũcio. Mwandĩki wa mohoro Julius Karithi wa Mũnene nĩ wore harĩrĩria riboti ĩno. Icera rĩa thikũ igĩrĩ rĩa president wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kũrĩ bũrũri wa Kenya rĩrĩgĩrĩirwo gũkua mwĩhoko wa kwagĩrithia ndũgũ ya mabũrũri maya merĩ ĩrĩa yathogetwo nĩ maũndũ ngũrani ica ikuhĩ harĩ ndereti ya ũtambania wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa watũmire mabũrũri maya merĩ makũranĩre maitho kũrũmĩrĩra ngũrani cia mũtaũku-inĩ wa mũrimũ hĩndĩ ya wathani wa ũrĩa warĩ president mũtigaire John Pombe Magufuli. Thutha wa kũmba kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ĩmwe kwa ĩmwe Suluhu akerekera thingira-inĩ wa iregi kũgĩa na gĩikaro na president Uhuru Kenyatta na thutha wa kwaranĩria na andĩki a mohoro makarĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ. Thutha ũcio mũthenya wa gatatũ president Suluhu agacemania na atongoria a ikundi cia atumia na onjoria mũkawa-inĩ wa Serena na acoke kuinĩkĩrĩria icera rĩake na njĩra ya kwarĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya bũrũri na Senate. Nimesikia kesho kuwa rais wetu anakuja kukutana na rais wa Kenya. Nimefurahi sana kusikia hilo, lakini pia nilikuwa naomba wazungumzie swala la biashara, tufanye kazi vizuri, lakini pia rais wetu nilikuwa namuomba kuhusu swala la pasipoti. Pasipoti zinatutesa sana. Unakata pasipoti kutoka Tanzania kwenda, ukirudi pasipoti hiyo imekwisha. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambacho tulikuwa tunakata pasipoti ya mwaka mmoja, lakini sasa hizi wanadai ni singojani. Ni mada ya maana sana, anapenda kuja kufungua boda na kufungua biashara, kutoa vikwazo katika boda ya Namanga. Kwa hiyo tunatarajia mazuri zaidi na tunakaribisha kwa ukarimu. Tunataka kuje na sisi tunaunga yeye mkono kutembea Kenya. Na mama akirekebisha maneno yote iwe mpaka imefunguliwa, sisi kama wakaaji wa hapa na wa Tanzania, upande wa Tanzania na wa Kenya, tutakuwa tuko sawa na tutaendelea tunafanya biashara vizuri. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ ma bata marĩa merĩgĩrĩirwo gũcirĩrwo icera-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na kũmatia ngwatanĩro ya wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ, njĩra cia kũnina haranio cia mĩhaka, mĩario ũtongoria hamwe na ndereti ya ngũrani cia Kenya na Tanzania igũrũ rĩgiĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. So tunasoma mambo ya COVID ulimwenguni, Tanzania haieleweki. Tueleweke kama tunakubali, tunakataa, tunafanyaje. Kuona kũrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria na aikari a Kenya matũraga Tanzania na a Tanzania marĩ bũrũri-inĩ, bata wa kwagĩrithia rĩera rĩa mĩikarĩre kũrĩ raia mabũrũri maya merĩ nĩ ũhoro ũtanyĩtwo kwĩyumĩria. Thikũ itanyihĩire 40 cia wathani wa Suluhu kuma yũke matamuta president
ikoretwo igicora mbica ya mutongoria wihotorete kunyitanira na atongoria a mabũrũri mangĩ muoroto-inĩ wa kurehe urumwe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro. Kuna msemo wa Kiswahili unasema ukitaka kufika haraka nenda na nani? Peke yako. Nenda peke yako, sio? Na ukitaka kufika vipi uende na wenzio? Ukitaka kufika mbali uenda na wenzio. Lakini ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini sasa unafika haraka, je, unafika na lengo lilo likusudia? Hatutaki kwenda peke yetu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Egi muno murugeto Kareithi wa Munene ndo riboti yako ire yatutirira mohoro maitu maitha riri mohoro mangino na cienda tha ithe turathi na mbere kurera Inooro rucine murugeto tutijago nigeithika muno hekiuria Julia mundu cio wa Julia etagwo Alidi haya mundu ngekaje etagwo Ben Njĩra-inĩ kuma Karau kuria Nyandarua aranjira ti hamwe muno na gekanjira geithia Kamau muno ungagacoka kanjira etagwo Gregory Muciri wi haria ahandi treatment center haria Kirigiti salimika sana Mrs Karuki wi haria Kirora Poni Ngongo na geithika muno na mundu ugwitwo Mr and Mrs Maringa araiga wo ijoroge geithika ina tutigitwo ni muthuri wa itura Mr Muiruri pole kwa familia pole ni sana murugitwo Mr and Mrs Maringa mwikuri ya gitari huti igerecia haria Facebook page ya kwa Njoroge wa Githĩnji na ndona mundu witagwo Mike Buria geithika muno ndakoro ndathoma message yaku Mike Buria geithika muno na njira kuri uri Zakari Maina ndakuona wi kuria Juja Njoki wa Gatheru ndakuona wi Ruiru Kimbo na murugitwo Ben Njĩra-inĩ wi Karau Nyandarua na murugitwo Jacob Gicuhi Njoroge wi Githumu na Maina wa Githĩnji wi Thika Ngoigwa na Kawara the Woodpecker geithika inyuothe ndigita guthoma cia nyindu wa mathaa no reke nake Kamau ahutie maigana ona ni undu wa mathaa uria maitengeretie rikana Kamau muthenya umuthi niguo president wa kuria Tanzania arakinya kugu kwanjiria thaa 3 ri ndio tafari-ini yake muri nginya thaa 5 kana muthenya we wothe ri tukirongoreria icera riri ria Samia Suluhu Hassan guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Good. He mundu ugwitwo Esther Prudence kuma Kamahuha arauga ni tumukenagia na thengio muno. Ucio ngi ni mundu ukuga ati ni atumenyerire ni tumukenagia rucine tukimuramura magatheti nginya atigaga Babe Toro nigetha tumuramure hamwe tago gikandi wa tunyondore kuma county 031 akodira ite 031 no agakura Laikipia. Bogo SCPC Kirinyaga East arauga echojo muno na ndumiriri citu ni kinyaga wega atecokera SCPC ucio ni wakoragwo OCPD SCPC yes ne senior kindu commander ndari ore etagwo yo ndamenya ni ya muthigari haya mundu gwitwo mwarimu muigai wa Mwangari kuria Sipiri arauga tumugeithĩria senator wa John Kenyua wona oka goko studio iyo ige ni mundu roria wira ati arenda kuheo wira wothe no nyenda gukwira atirere gutire kindu ta wira o wothe gutire kindu gitagwo any vacancy ungigathi kundu kuria wira ndukanagwe ati uroria wira o wothe gutikoragwo kindu gitagwo wira o wothe ili SCPC re ni kuga sub county police commander tena niyo mari OCPD yes ni twari kurite tukiria tugicokereria tukumuramura gatheti ciere Daily Nation na The Standard kiugo gwa kiugo demo kwa demo hatari kuongerera kana kuruta o tiga na kururira gutenderia na kunokoreria haria hafatie gutenderio na kunokoreria see you soon